Yesu ni mwathani nithegio muno bishop na nenda mwega bishop again na atongoria aria twi nao muthenya wa muthi aria maratutongoria iguru wa undu uyu ukite ni gwenda kuoya ihinda riri kurehe ndumiriri itu ya macakaya ni tondu ni turaigua ni tutigitwo ni muciari hamwe na gukorwo Bishop Dr. JJ ni murata witu muno ta family ni tuoka na mutumia wakwa Reverend Dan na watu wele guko tuma hando kanitha kuria githunguri na twaigua no turemwo ni gukinya nginya mucii twagioka tugiukite nginya guku guoya ndagika imwe kana ndagika igiri iria ndaheo ni bishop jarie o kiugo kinini gia kuonereria ngoro citu na mugithitikiria no thome kiugo kana mundu umwe ta Karabo kana kone kiugo kiuga athomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 na kamũhari ga 14. Rĩa Thaburi 35 na kamũhari ga 14. Ni kiugo kiritu muno kiandikikite haria no ni wega gugithoma ihinda tariri na no gucoka ndimurie kana kuno gugituthomera ithoma ria keri thĩinĩ wa ibuku ria Athesalonike wa mbere na mũrango wa 5 kamũhari ga 16. Athesalonike wa mbere mũrango wa 5 aya ithoma ria mbere na ibuku rĩa Thaburi 35 mũhari wa 14. Ndarĩ mũrata wakwa kana mũrũ wa maitũ ũratũma ndĩthikĩre, ndathiaga ndĩthikĩire o ta mũndũ ũracakaĩra nyina, no nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mathĩna-inĩ o nĩ gũkena makenire na makĩndigicĩria niguo manyũrũrie. Andũ itoĩ na kũrĩa moimĩte magĩthekerera mategũtigithĩria. Kamũhari ga 14. Ndarĩ mũrata wakwa kana mũrũ wa maitũ ũratũma ndĩthikĩre, ndathiaga ndĩthikĩire o ta mũndũ ũracakaĩra nyina. Asante. Ngai arathime kiugo gĩake. Angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩkoragwo naruo thĩinĩ wa thĩ ĩno na kibataire kuoywo na ũritũ mũno nĩ rĩrĩa tũgũkora mũndũ nĩ aracakaĩra gĩkuũ kĩa nyina. Gũtirĩ handũ Bible ĩnyitĩte wega ĩkauga mũndũ agĩcakaĩra ithe, na ndikwenda gũkĩhũthia maithe maitũ kana mboica, no kiugo kĩa Ngai kirauga Daudi akinyire handũ akiuga onokorwo andũ nĩ manyingĩrĩire na makahũra na makanjaria mĩario ĩtiganĩte, ĩndĩ nĩ kũigua ngĩthiĩrĩra ndĩrathiĩrĩra ta mũndũ ũracakaĩra nyina, tondũ nĩ hakoragwo ruo rwa nyina wa mũndũ rĩrĩa eherete thĩinĩ wa thĩ. Noguo angĩkorwo he mũndũ tũkũbatara kũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, na noguo twagĩũka hihi tũkĩaragia na mũtumia wakwa nĩ JJ, Dr. JJ, nĩ tũkũbatara kũhoera bishop witũ na njĩra nene mũno. Rĩmwe tuonagwo ta tũrĩ hinya tondũ nĩ twetwo bishop kana nĩ tondũ nĩ twahota kũrora kanitha, no mũndũ agĩcakaĩra nyina ndakoragwo na hinya. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo na ũritũ mũno wako, ona no ariganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ. Na kũrĩ mahinda makoragwo marĩ ta manaĩ marĩa tugaga devil's opportune time. Ngoma arĩ matu-inĩ na nĩ ũĩ tũmaũndũ, nĩ arĩ tũmaũndũ twa mĩthemba wara kĩũgĩ, nĩ arĩ wara wa mĩthemba.
na kuri hingo ĩrĩa aringaga andũ rĩrĩa marĩ thĩ mũno mũtũrĩre-inĩ. No ngĩũria atumia no makwĩre rĩrĩa marĩ thĩ mũno nĩ rĩrĩa hihi mũtumia araheo mwana kũndũ gwĩtagwo maternity ward. Ũhingũ ũrĩa akoragwo arĩ mũndũ wĩ thĩ mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũteithia na akiuga nĩ hingo ya ruo rwake rũnene mũno. Hingo ĩyo aragĩa mwana na hingo ĩyo atumia aingĩ nĩ magũthagwo nĩ ngoma, na nĩkĩo wĩiguaga ta rĩu twanathiĩ kũndũ na kũhoera tukaigua mũtumia ũyũ agĩire na wathe akĩgĩa mwana. Kuma hau meciria matirĩ macoka raithi. Mũtumia ũyũ agĩire na wathe nĩ tondũ wa hingo ĩrĩa athiĩte kũgĩa mwana nĩ kwagĩire na kahitirabu ka mwĩrĩ kanini, tondũ ngomanio rĩrĩa mũndũ akoragwo thĩ mũno, ihinda rĩrĩa mũndũ akoragwo thĩ rĩngĩ nĩ ihinda rĩa nyina wa mũndũ kuma gũkũ rĩkoragwo rĩrĩ ihinda iritũ mũno. Ona angĩkorwo matiraikananĩtie nake tiga hihi ta rĩu bishop witũ tũkĩrĩ na ũmenyo mũnene atĩ nĩ maraikagire na mami wao arĩ mũrwaru ihinda inene mũno ona atekwĩigua. Ũguo harĩ na ihinda tũkũbatara ithuĩ ta andũ a Ngai, ithuĩ tũkire gũcakaya kũgĩa na ihinda rĩaku o mũthenya ona wokĩra kauga Mwathani nĩ twakũhoya nyitĩrĩra ndungata yaku Bishop JJ, mũnyitĩrĩre meciria make, nyitĩrĩra mũtũrĩre wake. Hingo ĩyo nĩyo mũndũ anyuaga ndawa cia gũkoma tondũ toro ndũkaga. Hingo ĩyo nĩyo mũndũ aiguaga thĩ mũno. Nĩkĩo Daudi arakinya handũ akauga ngũcakaĩra mũndũ wakwa o ta ũrĩa ingĩcakaĩra kana mũndũ mũrũme agĩcakaĩra nyina wa mũndũ kwĩruta nĩ ũndũ mũritũ mũno, tiga ũndũ wa kawaida ona hanini, nĩ ũndũ mũritũ mũno. Noguo nĩ tũkũbatara kũhoera ndungata ya Ngai na njĩra nene mũno o mũthenya. Thaa ici no twage kũmuoya mũno, nĩ mũndũ twahete gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ mũndũ twahete gĩtĩo mũno. JJ mĩaka mĩingĩ atũhunjĩirie mĩaka mĩingĩ, athumbũkĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. No twage thaa ici kũmũiga hau igũrũ mũno tafadhali. Ingĩenda tuoye ihinda rĩa kũmũhoera na kũigua atĩ ndungata ĩno ya Ngai nĩ gũtigwo ĩtigĩtwo nĩ nyina, na nĩ ũndũ mũritũ angĩkorwo Bibilia ndĩrauga atĩ ngũcakaya na ruo ta mũndũ ũracakaĩra nyina, ta mũndũ ũgũcakaĩra nyina. Noguo nĩ ũndũ mũritũ mũno. Noguo nĩ ngũria na gĩtĩo tũkũgĩa ihinda rĩa kũhoera ndungata ya Ngai. No mbere ya ũguo rĩ, reke tũigue kiugo kĩngĩ kĩa ndagĩka ĩmwe harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike Wambere 5:16. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ohange haigana. Thank you. Harĩ maũndũ macio matatũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bible. Nĩ nyendete Bible mũno gũthoma yothe rĩmwe rĩngĩ na rĩngĩ, na ngĩenda kũmĩiga kĩongo mũno na meciria-inĩ na ngoro-inĩ. No kũrĩ hingo kũrĩ kamũhari kananditũhĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ kau gũkĩra karĩa gatũrithĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Gagĩcunjĩ gĩa ikũmi no gakorwo gĩ gake, no gaka kananditũhĩra mũno atĩ kenagai hingo ciothe. Gĩthae ndiĩ kana ũtũtaũrĩre nĩ nginya nĩ narĩ hingo ciothe, na nĩrĩo mathiĩ kũrakara atĩ kenagai hingo ciothe. Ta rĩu no hote kwarĩria ndungata ya Ngai Dr. JJ ndĩmwĩre Bishop kiugo kĩrauga kena, kiugo kĩrauga ũkene. Okohe kiugo kĩa nditũhĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ gĩkĩ, na nĩ kwenda kũmwĩka mũrata wa JJ nĩ ndungata ya Ngai, na no kohi nĩ aratua nĩ andũ amwe arĩa atungatĩri rũgamĩrĩire gũkũ Nairobi. Agĩkwĩrwo nĩ mũtumia wake, rĩu ngĩmwĩra mũnene wakwa ngĩmwĩra ngaigua mũtungatĩri nĩ akwĩrwo nĩ mũtumia, reke ndeng'ere kwarĩ rũciinĩ rwa tene mũno. Niĩ ngĩteng'era ihenya itheri ngĩthiĩ hau, ngĩkora mũtumia ona matimweheretie arĩ gĩtĩ-inĩ, na tondũ ngĩkoragwo ngĩrĩ o ndĩarĩ ngĩhutia ngĩigua nĩ mũhiũ anga nĩ ngũhoera. Ngĩgeria kũhoera maita merĩ ona hatirĩ ũndũ haroka. Ngĩra mũndũ wa Ngai rĩu ũgũthiĩ atĩ andũ makĩanjia gũka nĩ rũciinĩ rwa tene, andũ makĩanjia gũka makĩihũra. Mũnene nake agĩgĩũka mũnene witũ agĩkĩnjũria nĩ mũgerie kũmũriũkia, ngiuga ĩ no hatineka atĩ ihoya rĩu rĩtinetĩkĩrĩka matu-inĩ.
ngĩkĩrwo nĩ ũgwetha kiugo gĩa kũũmĩrĩria andũ aya othe maihũrĩte gũkũ. Ngĩigua ndaihũrwo nĩ gũthithina, ngĩigua ndaigua heho, ngĩigua gweka mũrimũ, ngĩigua ta ndarũara, ndaigua ngwĩra andũ atĩa, mũndũ ona ndarĩ agatũrwo mocarĩ haha, ngwĩra andũ atĩa, ngũmaiguithia atĩa atĩ Ngai arĩ o kuo. Rĩu ngĩkira ũguo ndĩthikĩire, ngĩigua roho wa Ngai anjarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. Ngĩteng'era ho ndĩcirĩtie nĩ kiugo kĩega gĩgũkomfort andũ, ngĩkora atĩ ngenaga hingo ciothe. Nginya ona rĩrĩa kĩimba kĩa mũtumia wa ndungata yake gĩkomete haha, kenaga hingo ciothe. Ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra mũno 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 mũno, na nginya ũmũthĩ ũyũ kiugo kĩu nĩ kĩritũhagĩra mũno, kenaga hingo ciothe. Na nĩgetha tũhote kũgĩa na hinya wa kwarahũka, no nginya thĩinĩ wa ngoro yaku wĩtĩkĩre kiugo gĩkĩ kĩministe gĩkwarĩrie. Gĩa kerĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo hau, hoyagai mũtegũtigithĩria. Nĩkĩo ndauga okorwo ndungata tũkwenda kũrũgamĩrĩra na hoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndungata ya Ngai. No aremwo nĩ kiugo, no aremwo nĩ kamũhari kau atĩ hoyagai mũtegũtigithĩria. Tondũ ta rĩu ndũngiuga atĩ cwari atĩ tũthiĩ nĩ tũgũkĩona na ndungata ya Ngai kana mĩthenya ũrĩa ĩrathiĩ tũthiĩ tũmũhoithie ithaa igima atĩ nĩ tũturie imaru twĩke intercessory ya ithaa igima. No hareme mũndũ wa Ngai ona no age ciugo, kũrĩ maũndũ makinyagĩrĩra ta maya, mũndũ wa Ngai ona no age ciugo nginya cia kuga. No tarũra kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũhoyage kĩ? Tũtegũtigithĩria. Ithuĩ twĩna hinya nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhoera mũndũ ũcio ũtegũtigithĩria. Na mũmenye ndungata ya Ngai, mwenda mũndũ kwanza kwambara hau akinyĩte, andũ othe nginya extended family, maitho mothe matwaragwo harĩ Ngai ici, makoragwo harĩ ndungata ĩyo. Ona kaũndũ kanini kangĩrema, maitho mothe makoragwo harĩ ũcio wambararĩtio nginyĩtio hau rĩ, arauga atĩa? Ng'ania nĩ ũrĩtio ũhoro ũcio, arauga atĩa? No ithuĩ rĩu twĩna ũmenyo ũcio, nĩ ithuĩ twagĩrĩire narĩ kuna inyuĩ tũhoe tũtegũtigithĩria nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai. Tondũ rĩu rĩ, mũkũrũ witũ nĩ gũthiĩ agĩthiĩte na ndecoka ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamũkora. No ndungata ya Ngai ĩkuo nĩgetha yonekane ĩna hinya, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũhoyaga tũtegũtigithĩria. Kau kangĩ karauga atĩa? Mũcokagie ngatho, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Kĩgoyo kĩngĩ kauga tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Andĩkĩrĩkagia atĩa? Na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ-inĩ mothe, nginya ũyũ wakora ndungata ya Ngai mũritũ, nginya ũyũ ndungata ya Ngai ĩtwaranĩte naguo, nginya ũyũ wa gũcakaĩra mami, tũcokagĩrie Ngai ngatho hingo ciothe, tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ũngĩgakorwo nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, njĩra ya kũhotana nĩ maũndũ macio matatũ: kũhoya ũtegũtigithĩria, gũcokia ngatho na gũkena. Gũkena no kwage kuoneka ũthiũ-inĩ, ona kũhinyara kwa mwĩrĩ nĩ wa kũhinyara, no kiugo kĩa Ngai kiugĩte ngoro citũ ciĩtĩkĩre kũhingũka igũrũ wa gĩkĩ. No rĩu rĩ, ithuĩ twĩna ihinda rĩa gwĩka atĩa? Gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa Jehova Ngai arahete kĩ? Aratũhete mami gũkorwo twĩna mĩaka ĩrĩa aratũhe. Kũrĩ angĩ matonire manyina na no korwo me haha, kũrĩ angĩ matonire aciari ao na no korwo me haha. Kaũndũ gaka nĩ gakoragwo gĩ karitũ ũhoro wa aciari gũtigana na maũndũ ta macio. Niĩ nĩ ndatigirwo nĩ baba akĩhurũka mĩaka ĩigana ũna mĩnini, na ndauga ndeciragia ndĩna hinya mũno mũno mũno, kwanza ndĩna gũkũ ndauga ndĩna hinya mũno. Ona twathi mocarĩ-inĩ nĩ niĩ ndamũhoire, ona ndona kwanza ndona akomete ndaigua ta ngũmũgeithia, ndona ndamwĩra ngona ta ingĩmũgeithia, ngona tathiĩte, ngaigua ndĩna hinya. No kũrĩ handũ hakinyire ngĩambia kuona marundurundu, ngĩambia kuona ndirona biũ, ngĩambia kũigua nĩ ndĩrenda gũkaĩrĩria, na no niĩ ngwĩciragia ndĩna hinya. No warĩ na hinya igũrũ rĩakwa tiga ndungata iria ciathigicĩirie hau. Nĩcio ciaugire mũndũ wa Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ hinya wake ihinda-inĩ rĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ hinya wa mũndũ ũyũ wa Ngai. Na ingĩenda kũmũria na gĩtĩo, tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ na budget ĩrĩa ĩkĩtwo, rĩu nĩho kũrĩkia naho ndagĩka ciakwa ithano icio. Nĩ njũĩ kwĩ budget ĩrĩa ĩkĩtwo, ingĩmũthaitha mũtigasupport tu mũthenya wa mathiko,
no rora iga thabarĩ karĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩrutĩte. To mahinda maingĩ nĩ twaranĩirie na thimũ na ngamũthikĩrĩria mũndũ wa Ngai, mami arĩ o haha arĩ na koma, rĩu ũcio nĩ mwaka wathiũrũrũka, icio nĩ mbeca araruta mũtoko mũthenya. Kaĩ tũtangĩũria tũkĩrũgame nake to mũthenya wa gũthika mami, no gathabarĩ kau okĩte rĩ gakũmũria mũndũ wa Ngai, nĩ twanyitana nawe gathabarĩ kau. No korwo tũtianjirie nawe, no nĩ twanyitana nawe gathabarĩ kau, nĩ twanyitana nawe gathabarĩ kau, tondũ nĩ gathabarĩ karitũ. Ndwanathiĩ tũgakora andũ nĩ ahinge maitho makegwo ĩĩ ona hihi kũndũ kũngĩ, na nĩngĩ gũkũ tiguo tũrekwo tondũ twĩna gĩthaĩ haha mpendwa, nĩngĩ gũkũ tiguo tũreka. Wanathiĩ kũndũ kũngĩ ũkaigua ithandũkũ nĩ mbeca cigana ũna. No andũ matiratwara gathabarĩ karĩa andũ acio mokĩte na bamĩrĩ, karuo karĩa magereire. Rĩu hingo ĩno rĩ nĩ tũgũkĩhingũka maitho kĩone karuo karĩa andũ aya magereire, ona karuo gake kanitha wa Kristo to ndungata ya Ngai ika. Tũrona gathabarĩ karĩa agereire, nĩgetha rĩ tũgĩcoka mũhuko rĩ, kana mũndũ agĩcoka mũhuko rĩ ũgataraga atĩrĩ, reke nyambie nake mweri wa gatandatũ na kũrĩa, reke nyambie nake thabarĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai ĩthiĩrĩire mwaka mũgima, reke njoke na hau. Rĩu nĩ mwaka mũgima na mĩeri 7 kana mĩeri 6, reke njoke na hau nĩgetha njoke na nditi njega, njoke nake itekũrora tu atĩ nĩ mũthenya wa kerĩ ũrĩa tũharĩrĩirie. Aca ingĩmũtigĩra hau na Ngai amũrathime. Thank you, sir. Tũhũrĩre ndungata ya rũhĩ rwega. Ũkĩona andũ matakenagĩrĩra arĩa angĩ ona matigakenerera, ũhũrĩre ndungata ya rũhĩ rwega. Thengi mũno ciugo icio cia bata, na nĩ thengi nĩ gũcaĩra mũthikabu witũ tigecirie tu ũhoro wa mathiko, no twĩcirie ũrĩa egũikara ona thutha ũyũ. Ithuĩ tũkoretwo hakuhĩ nake, nĩ tuonete ũrĩa akoretwo na mahinda maritũ na ũrĩa atungatĩire maitũ wao, kũrĩa hingo mũtumia ũcio ciĩga ciake ciakinyire handũ ikĩgĩa ruo mũno, agĩthambio nĩ ekuga mbu nginya bishop akinya handũ aigua na nyũmba ĩyo ndangĩenda kũmĩtonya. Nĩ tũrakorwo na mahinda maritũ, ona rĩngĩ tũkaremwo nĩ gũkoma tũtimũtiganĩte-inĩ. Mũthuri ũcio nĩ arĩire ruo na nĩ expect gũkĩra ministry andũ nĩ metereire kamera ici mũmũrĩke, no mũndũ ũrĩa ũrathiĩ nĩwe mũtindĩke mũno nĩwe ũbatiĩ kũririkanwo. Kĩrĩro kĩu kĩa ngoro ĩyo ĩririkanwo na thutha ũyũ kĩgĩtonye ngoro-inĩ ya o ũmwe witũ. Tũtikae kugaga atĩ nĩ njamba yes, no thĩinĩ wake nĩ arabatara Ngai witũ amũrutĩre wĩra. O toguo twĩrwo gũtigwo nĩ mũciari especially wa mũtumia nĩ ũndũ ũmwe ĩrĩkaine na mũno, na mũthuri ũcio na ciũria nyingĩ erotũteithia. Ndĩrahoya Ngai erotũteithia. Thengiũ mũno wa Rwendo Serem na arĩa othe mũretĩkĩra gũka gũikara na ithuĩ, angĩ taya matirakoma. Nĩ wendo mũnene, we ũkĩgaragara nĩ toro gũikaria mũthuri ũcio hau agerie narĩ kuonaga toro, nĩ wendo mũnene. Tũthiĩ na mbere kũrũgama nake na bamĩrĩ yake na Ngai aromũrathima. Rĩu Mr. Chairman, karibu sana. Thank you. Tumpigie Bishop makofi. Tucoke tuhũrĩre Bishop Wanderi nĩgwĩtĩkĩra gũka kũririkana na ithuĩ wega. Tucoke tuhe moko merĩ na igũrũ ũguo tuhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega na tumberie. Asante sana, tunakushukuru Yesu kwa neema na fadhili zako. Twambagĩrĩria ũguo twambia na kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ mũkĩũĩ ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka nĩ maitũ wa Bishop, na o ũndũ kũrĩ ũrĩa gwĩkagwo ũngĩthiĩ kwa andũ arege na nĩ makuĩrĩirwo nĩ mũndũ wao, no nginya moke na tũkũbia tũrĩa twao
na mahũre nyĩmbo cia Buffalo Soldier, ona kĩndukuru kĩo wahoteka kaũigua gĩkĩnungana hau thutha, tondũ ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ wa story tũu. Rĩu ningĩ ũngĩthiĩ kwa andũ a mũthemba ũngĩ nĩ ũkoraga nĩ kweyonania, nakuo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Jesũ Kristo twambagĩrĩria gũtĩa kiugo kĩa Ngai, tũgathathaiya, tũka-worship, tũkambararia Ngai, na hatirĩ hĩndĩ tũkinyaga tũkaboeka tũgĩtĩa Ngai, na ndũkanone gũgĩtĩo Ngai wambĩrĩrie kũhana ta ũrenda kwĩnyitanĩria ũguo, tondũ kũrĩa ũkire ũguo nĩguo gwĩkagwo, na tũkĩte kũrĩa gwĩkagwo ũguo. Ona kũrĩa gũkuĩte mwana siasa nĩ kwaragio siasa. Rĩu nĩ nguonaga gũkĩario kũrĩa siasa Nyĩrĩ Mũkũrwe-inĩ, na akĩaria ndeto icio mwana siasa supafu twendete mũno akinya Senator Medhu, na acoka eceta harĩa thutha, na rĩu na gĩtĩo kĩnene nderwo ngũrehe haha nĩ Karangũ haha ũkĩra mheshimiwa ũkĩra Senator Medhu, wapi makofi yake. Tunakupenda sana na tunakuheshimu, na gũkorwo ũhikĩtie mũkũrinũ no gwagũteithia, tondũ wa sport ona ihenya mũno nĩ akũrinũ, ithuĩ andũ anga tũtigũkoretwo twagũkũrana wega. Rĩu meragwo mamenyanaga na iremba, koguo ona arĩa mahikanĩtie guo he gastairo mamenyanaga nako. Thank you. Karangũ nĩ gũtambũra atĩ Senator nĩ arĩkĩtie gũkinya. Na on that note, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũteng'eria mũno, tondũ wa mbere twatinda mĩcemanio ya maũndũ marĩa mothe tũraririe hwaĩ, na tũrauga kamĩtĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania kwa Bishop JJ. Koguo mariboti marĩa njĩtaga andũ haha matũhe maingĩ nĩ marĩa maratũhete hwaĩ matinda makĩ-implementwo. Koguo tũtigũtinda tũkĩmeta haha atĩ tatuhe ũhoro wa gĩcagi ũrĩa twĩkaga, tatuhe ũhoro wa kĩ, already nĩmo matinda magĩkwo. Koguo mathaa maingĩ tũkũmahũthĩra na gwĩta Karangũ haha atwĩtĩrie mbia ũrĩa atwĩtagĩria, na mbere ĩyo nĩ tũgũgĩkorwo twagĩthomerwo minute, na tũtanathomerwo he andũ tũkoretwo tũtekũhe mweke wega, na makoretwo matũteithĩtie mũno, metagwo atangathi. Koguo ngwamba kũmeta harĩa ngĩtaga andũ matũhe mariboti, rĩu ngwĩta atangathi matũgeithie, na ndona mũturi wa Mũirũ handũ, atangathi othe, ona Wandara ũrĩa mũtangathi, ũkai haha atangathi. Watangazaji wote, tondũ nĩ mũtũrutĩire wĩra mũthaka, Njoki wa Mbũrũ, na tũtikoretwo na opportunity njega ya kũmũhe. Wa mbere tũmũcokerie ngatho nĩ wĩra ũrĩa mũtũrutĩire horo-inĩ.